Hi, welcome to Faith Matters. Muthenya wa umuthi ngwenda tugayane ngerekano nini ya mutungatiri wari na kanitha wari na andu aingi na ari ndungata ya Ngai yatikite yekaga maundu manene akihuthirwo ni Mwathani no hindi imwe Ngai ni endire gutesti ngoro yake. Ni ari na mwari umwe wari wa mumwe na ndari na mwana ungi na Ngai muthenya umwe ni atumire muiritu ucio atuike wa kurwara na akirwara ndwari iri amutwara thibitari akirwo ndwari ino ona ndiramenyeka ni iriku. Akirwo ru oya mwari waku uthie nake mucii ni Ngai no eke undu na no amuhonie. Ni athire akira kanitha makinyitana moko makiambia kuhoyagira muiritu ucio nigetha arikave but muiritu ucio ndacenjirie akiambia gufast agafastaga wiki agithie mweri but ndota yake ndiatuikire ya kuhiru. Muhunjia ucio ni akinyire handu akiuga ona ndegucoka guthie kanitha ringi tondu wira uria araruta nginya kanitha guo wenyewe ni uronania ona ndari na witikio. Ni aikarire muno mucii agikara mwaka wa mbere na mwake mwari ndahonire mwari agituika ona ndahotaga nginya gwitwara. Muthenya umwe akigera handu hari na crusade agikora andu mahunjagia na riria akiuga okay haria akinyite ona ndendaga guthikiriria no muthenya ucio ri agikorwo he mundu etagirira hau kihunjia-ini nake akigua kiugo. Muhunjia uria wahunjagia ri aragia uhoro wa gucokia ngatho akauga atiriri sometimes ni wega guthiaga mbere ya Ngai na gucokia ngatho. It is not only by complaining, it is not only by nagging ana kana kuiguithia Ngai muno uria abatie ni gugwikira. Rimwe ni wega muno Ngai riria uragera situation nditu ukeraga Ngai ni wega Mwathani tondu umuthi no wire Ngai atiriri Mwathani ni wega muthenya wa umuthi tondu ni nguire na ngari no ndinakua. Ni wega muthenya wa umuthi tondu mwana wakwa ni murwaru no nie ndi nake tondu ti mukuo. Ni wega muthenya wa umuthi tondu ndiri na wira no ndi healthy. Ni wega Mwathani muthenya wa umuthi tondu ciana ciakwa citirahota ndiri na school fees ya gucirihira but they are healthy. Twina wendo koguo ri muhunjia ucio ni akiririe uguo agicokia maitho make na thutha agiciria kiuga atiriri tokorwo ni undu nduraga mbere ya Ngai ngihoera muiritu uyu wakwa no ndiri ndathie mbere ya Ngai kumwira ni wega Ngai ni undu wa kuhe muiritu uyu ukamuiga muoyo nginya ihinda riri twinake. Ningi muno matuikite akwehera ningi matuikite akuremera aciari ao but mwari wakwa akoretwo njathikiire nginya riria arwarire na ndiri onake nginya muthenya wa umuthi. Mutungatiri muthenya ucio ainuka akira mutumia wake nie ndirenda guthie gucokeria Ngai ngatho umuthi ona tutirahoya ona tutirehinga but we want just only to tell God thank you because of our daughter. Muhunjia ucio agithie makinyitana na mutumia wake magicokeria Ngai ngatho ni undu wa kumahe muiritu ucio kuma nini-ini nginya agatuika yuthi makimwira ni wega ni undu wa gutuma ndwari iyo yuke tondu maybe ni agikuite maybe ni agituikite muremi maybe ni maundu maingi mangikorwo me in between ndwari na hindi iria ahonete na hindi iria thaici eho hindi iyo aracokia ngatho. The next day riria muhunjia ucio okirire agithie kurora mwari agikora mwari ona ndari gitanda-ini agikora mwari enja erire Ngai acokeirie Ngai ngatho nyingi muno. Muthenya wa umuthi no ngwire atiriri rimwe ni tukoragwo twihatika-ini na tukona Ngai witu kariganirwo ni ithuĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũkinyaga handũ ũkona ka Ngai witũ kagĩtakwendete. Muthenya wa ũmũthĩ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ ta take chance riria in difficulties
iraga Ngai nĩ wega because of this situation. Ti ũrimũ, na andũ angĩ rĩu nĩo monaga tarĩ ũrimũ. Rĩrĩa ũrera Ngai witũ, Mwathani nĩ wega tondũ ndĩ mũrwaru mũthenya wa ũmũthĩ, but I am not dead. Nĩ wega Ngai tondũ wa situation ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wayo. Kwĩ andũ angĩ me in a worse situation more than what I have. Mũrata wakwa, nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkuonana, korwo na ihinda rĩa gũcokia ngatho mbere ya Mwathani. Ngai wa muoyo amũrathime.